Nĩ cia rũgano rwa ruo rwa athomi aitũ arĩa mambatĩrĩte nginya gĩkĩro gĩa PhD, no atĩ aingĩ matirĩ mawĩra. Atĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtuĩka atĩ thĩna ũyũ ũmbĩte kũmba, no gũtirĩ andũ maretĩkĩra kũwaria, nĩ tondũ rĩrĩa ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ mathoma makambatĩra nginya gĩkĩro gĩa PhD, matirona mawĩra. Ndakora ndagĩtarĩ Vince Arasa Nyambuga agĩtarĩria atĩ we athomithagia ihinda kwa ihinda ũũ thĩinĩ wa ma university, na ũgatuĩka atĩ o rĩrĩa mona ta mũndũ athoma akinya gĩkĩro kĩa masters, we nĩonekaga hihi ta atakinyanĩirie ikĩro iria irabatarania, koguo nĩ mendaga kwambatĩra. No thengia wa gũtuĩka atĩ nĩ mambatĩra na makerutĩra kwaga gũkoma ihinda iraya, kwĩrutĩra mbeca, mĩnoga, kwaga toro, kũraraga magĩthoma, atĩ o maticokaga kũigua ta ma appreciate. Kũratuĩka atĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ithuĩ o mwaka o mwaka tũkoragwo na arutwo arĩa mareka grade kana gĩthomo kĩa PhD kuma 300 nginya 400, na kũrabatarania atĩ o mwaka tũgakoragwo nao marĩ 1000. No na kũratuĩka atĩ data ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ĩronania atĩ ithuĩ arĩa mathomera wĩra ũyũ makoragwo magĩtuĩka atĩ rĩu tũkinyĩtie andũ 10,000 mena PhD gũkũ bũrũri-inĩ, no atĩ tũmĩcara mawĩra mao amwe atĩ ona mandĩkagwo tũwĩra twa part time gũthomithia, angĩ magatuĩka atĩ ona matirĩ wĩra completely, na rĩu nĩ ruo rwa gĩthomo gĩtarĩ na umithio. Ceceni hakuhĩ nawe.